Rĩrĩ kĩgomano kĩgiĩ wathani wa matũra kĩrambĩrĩria rũciũ wa kerĩ na magavana nĩ makinyĩrĩirie ũkinyanĩru wa thirikari cia matũra. Kanjũ ya magavana ningĩ ĩkĩregana na rĩendekithia rĩa ica ikuhĩ rĩa ajumbe a kaunti kana MCA kũramata kĩgĩna kĩrĩa marĩgayagĩrwo nĩ thirikari cia kaunti. Tumetenga pesa mingi zaidi kwa kila ward, so tukiweka sheria ya ku, ya ku, ya, ya ku, ya ku, ya kulimit hizo pesa then itamaanisha tutafanya maendeleo mengi katika hizo wards. So hatuoni sheria hiyo ina muhimu, na kila serikali ya kaunti na county assembly yake iwachwe iamue kivyao vile watagawanya hizo pesa zifikie katika kila ward. Rĩendekithia rĩrĩ rĩu rĩrĩ mbere ya bunge ya Senate thutha wa gũtemanio nĩ Seneta Irũngũ Kang'ata. Hamwe na marĩa arendekithia nĩ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩa kaunti kũgaĩrwo ajumbe a kaunti gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũhoro wa mbeca wĩ thĩinĩ wa bill ĩyo ĩna maũndũ maingĩ mũno, koguo ona makiuga nĩ mbeca cigana cigũthiĩ thĩinĩ wa ward, no mũhaka tũthondeke kĩndũ gĩtagwo framework. Wa mbere tũmenye mbeca icio cirĩtũmagwo atĩa, role ya MCA nĩkĩ, wananchi marĩ participate atĩa thĩinĩ wa project icio. But on the other hand, ningĩ kũndũ tũngĩmatigĩra tũtakũgweta what percentage, ũkorage gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ thĩinĩ wa ward. Ministry ya kĩgĩna nĩ ĩthanganĩirie mũtaratara ũyũ wa watho, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ magavana. Ajumbe a kaunti makĩhĩta kũgomera cikaro cia bunge kũngĩkinyanĩra watho ũcio ndũkũhĩtũkio. Kĩrĩa tũrenda nĩ devolution within devolution, mbeca itwarwo kũrĩa mashinani equitable, na nigetha kone kona ciothe, akorwo nĩ kaunti ĩmwe, kona ciothe igũkorwo igakoragwo ikĩrutĩrwo wĩra, na nigetha bill ĩno yahĩtũkio ĩgĩkorwo ĩ watho ũguo mawĩra macio marĩrutagwo kĩwatho, no ti gũkorwo rĩngĩ nĩ ũkuona gavana akorwo ndaraiguana na MCA atano, gũgatuĩka MCA acio kwao gũtirarutwo wĩra. Ndũgamano no yũkĩte rĩrĩ meharĩria ma kĩgomano kĩa gatano kĩgiĩ wathani wa matũra manyitĩte thing'a gũkũ kaunti-inĩ ya Kakamega. President Uhuru Kenyatta nĩ ũraroka kũhingũra kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 3 cukuru-inĩ wa Kakamega. Resources has been the biggest challenge. And we are hoping that we will continue the conversation with the national government, that monies will come, that it will be enough, and it will come on time. Kidogo kidogo, warm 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 hapa. Ũmũthĩ magavana, maseneta na ajumbe a kaunti mauma kĩharo-inĩ gũthimana hinya mũbira-inĩ wa magũrũ. Nipatie lineup yako, kumbuka. Nĩ hĩndĩ ya ngucanio ya mbere ĩrĩa magavana mahũrirwo bao 5-0 nĩ maseneta arĩa macokire kũhotwo nĩ ajumbe a kaunti. Mambo zianzani hapa, naona tayari. Mũtongoria wa NASA Raila Odinga agĩtanywo kĩgomano-inĩ gĩkĩ wa gatatũ. Kĩharo gĩkĩ kĩa Bukungu kaunti-inĩ ĩno ya Kakamega nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria cikinyanĩirio nĩ thirikari ya Wycliffe Oparanya kahinda-inĩ ka mĩaka 5, na kĩgomano gĩkĩ kĩambĩrĩria rũciũ, kaunti imwe cirĩ na makwĩrahĩra na ingĩ cirĩ na maũndũ manene makinyanĩirio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa Bukungu, kaunti ya Kakamega, rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gacuru.